wa macani na uria murimi wa macani agiteitheka na uria arutaga wira wake. Ndeto cia macani kwerucine ndi Mwendi Chai kama gwakangerera ngiciria citherane we murimi wa macani utekumuteithia na ciuria odumwe na mawoni kwitukira namba itu SMS ira ni 2248. Oho ningi itari na mundu uria uhetwo wigerereki wa gukorwo agitongoria murimi wa macani uhoro-ini wigie urimi ona gwikira mbeca muhuko. Na thini wa studio mwiroreri twina chairman mweru wa KTDA ni wagwitwo Enos Njeru ni okita guku nigetha twarie cia urimi wa macani. Bwana Njeru, geitheka muno rucine na karibu sana Inoro TV. Nina geitheka muno kiroko kia umuthi na thank you muno nundu wa kanya karia mvetwe gukorwa ne studio muthenya wa umuthi nigo mvote gukorwa ngiaraniria na murimi wa macani. Ritwa riakwa ringi mbitagwa Enos Njeru. Enos ni ndungata ya murimi wa macani iria fuvo wa kavindaga ciumia ciiri iraverwe utungata wa gutongoria urimi wa macani Kenya ngima. Na uyu ni undu niracokeria arimi ngatho nundu wa kanya karia mambere kuma kiambiriria mona ni na utongoria thiine wakwa na kwauka kavinda kau na ukawa ngai akindathimaga ngiambatagirira niguo mvote gukorwa ngithie na mbere na gutethia murimi. Karibu sana. Asante. Na tondu ni ria mbere Bwana Enos Njeru gugwita guku kwa Inoro rucine. Yes. Ringi he mwiroreri utakui he mundu ngenda kumenya makiria hine kaundu kari kugaku weta mukenya weta mundu kiumbe ungenda kwira mwiroreri gaku we wita Enos Njeru. Kaundu karia ningienda kwira mwiroreri wakwa kiroko kia umuthi ni ati undu wa mbere mbisikene naguo kuma society yetu kana thiini wa community ni mbisikene ta ndungata itungatite community yonthe iguru regie gukua mirigo ya atori kana andu aria tuturanitie nao kuvitukirira mathina ma ta mirimu kuvitukira mathina ma uthomithia wa ciana na gutethia andu aria avivinyiririku ni ngoragwa ngoretwe vuvo wa kavinda karasa ngitake responsibility ya kumobilize fund na kumobilize nginya andu thiini wa community niguo tuvote gutethia andu aria maravatarania utethio wetu na koguo ucio ni undu tumite menyekana muno na gukorwa nginya ngivewa kanya ni andu niguo ni matungate. Yes. Thank you muno Bwana Njeru. Na nijue mwiroreri witu ni ukufatara gutwira hi ni uteithio uriku ucio ugikorwo ugifatara ukorwo kiwamukira kuma gwa kambuni ya KTDA na ngicokera ringi namba itu SMS ni 2248 na chairman guko neti ari gukorwo agicokia ciuria iria ciothe mwiroreri ungikorwo wina cio. Hi chairman ni ciumegire kuma wake oyo utongoria gwa KTDA no twende na njira nguhi kuigwa mibango ria winayo ya gutua KTDA ikorwo inogaruruku ukirigithania na utongoria uria urari kuo kana uria wanakorwo kuo. Okay. Waku ukorwo itofauti atia? Undu wakwa wa mbere ningukorwa ni very passionate kana ni objective gukorwa ngiona ninguongerera mbeca muvukore wa murimi. Number 1 thiini wa bariririo tongorio wanakorwa kuo kavinda karasa ni atongorie manakorwa kuo makoretwe kuo kavinda karasa nginya mekara ta kwa mamenyere undu no stagnate kana guti undu ngithie na mbere gucenjia matingireta the new ideas kugu twakinyire vandu murimu wa manjani stagnate na akorwa nginya ndangivota kuongerera mbeca iria turite anyitite na koguo kuma kavinda karana elevature na nao kathiini wa sekta ya manjani ni tukoretwe turetete utongoria wa kana ugaruruku wa gutuma murimi ongerera mbeca na vuvu wa kavinda ka miaka iri ni gukoretwe na changes iria itumite murimi ongerera mbeca muvukore wake no vuvu wa macio kavinda riga karu niraverwo utongorio wakwa wa ciumia ciiri no ngoreretie kuona undu wa mbere ni ngwaramia thoko ya manjani na undu wingi ngoro ngiona ni tugukorwa tukireta maundu kana innovations ya gukorwa no atwike variation na variation yeno
nä gå korwa ä gä tå ma må rä mi agä a mbeca na wä tondå nä tå gå korwa tå kä endia manjani metå na mbei ya igå rå gå kä ra å rä a twendagia ä koretwo ä ta tradition ya gå korwa twathia macani metå kuma itingari cietå manjani mapakagwa thä-inä wa mä vuko ya kilo 40s makena virwa thokori makenendua uguo na kuma rĩrĩa twendia macani metũ makinya thokori mũgũri agũra macani metũ maukaga magena cenjia identity ndũngiuga mau nĩ ma Kenya rĩngĩ maukaga mũgũri agenekĩra mark yake kana rĩtwa rĩake koguo makena rusera identity bau mũgũri athiĩ na kũrĩa akathiĩ ke variation manjani mau athiĩ maripack into small packages turiake akathiĩ endie na mbei ya igũrũ mũno na koguo agakorwo na mbeca nyingĩ gũkĩra mũgethi wa mwene macani rĩu ũndũ ũrĩa nongoreretie na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na thirikari na ngĩcokeria thirikari ngatho nũndũ anayo nĩ ĩkĩrĩrĩte ũndũ ũyũ mũno nĩguo yone mũrĩmi nĩ watetheka nĩguo twĩke variation koguo macani metũ kwa wĩingĩ tũkamaripakaga into small packages nĩguo tũvotage rĩu gwĩkĩra variation Kenya na nĩguo manjani metũ tũkĩmendia kũrĩa agũri etũ mendagia already those markets nĩ tũciĩcĩ no acio tũkũthiĩ na mbere na kwendia macani mau metũ na twendie na mbei ya igũrũ mũrĩmi wetũ akenagia mbeca nyingĩ. Good. Hihi thoko citũ ciko mũno nĩ kũ mũno macani ma Kenya ũngiuga manyuagwo mũno kana mendetwo mũno? No mbuge thĩinĩ wa thĩ country ĩmwe ĩrĩa ĩgũraga manjani metũ mũno nĩ Pakistan thĩinĩ wa production yonthe ya manjani marĩa makethagwo Kenya nĩ ĩgũraga over 40% ya manjani monthe ĩthĩ ĩmwe yonga then kwina nthi ciingi ta Sudan kwina UK kwina Russia kwina Egypt na nthi nyingi iria iguraga macani metu no kuna riu no atukuthi watukiongagirira thoko nundu countries imwe iria iturite itugorerete manjani ni ikoretwo ikiface challenges ya gukorwa kavindari tagaka Russia nemo ya iria yatugoragira macani na ria matuthurire mbara na Ukraine ukethira uguri wetu wa manjani no athie nthi koguo andu tacio mativotaga kugura macani metu neguo uria himaguraga tene bururi ungi no ni wakiuga hari thi ingi hari bururi wa Iran na nitwirika kuna president wao Ibrahim Raisi okete guku na ni amwe no magura macani maya muno haya no kiuria kiria ndeyuria ni riri bwana Njeru chair wa KTDA ni aya moyaga mabũrũri macio gweta nimo moya macani maitũ mageka valuation o ati ũngĩthie kuo ndũngĩmenya macani maumĩte Kenya mostly kuma regime ĩrĩa yaikuo kavinda karasa itũrĩte yendetie manjani metu guo mataemeke variation it is during kana ni vuvo wa kavinda ka regime ino iratonyire vuvo wa miaka iri no yetu turaukire na maundu mama magwika variation na for example maundu mama turamambĩrĩrĩtie guku rokari niguo tuvote kuona no atuthomithie nginya factories iria ci runguru wa KTDA ivote gwika variation niguo tuvote kwendia macani metu manja twina kiganda gikorwa gikiricho gitagwa Ketepa ni ikoretwe gika variation muno but mostly ikoretwe gika manjani ma KTDA no nini variation nega korwe gika ma multinationals kana private entities na wingi no kavindari gaka kuvitukirira the new regime twauga riu ni tucenjia that direction tumekwe kupakira multinationals na wingi tupakire KTDA na wingi niguo murimu wa macani avote gutetheka vamona uguo kwinthi ta Dubai ni twina store kuu ikagwa variation kwina a common multipurpose facility thiini wa Dubai ikaga variation ya manjani koguo na ni ikoretwe nayo ikiendia macani metu thiini wa nthi ciingi cianja kana UAE yonthe ni nyitite market thiini wa UAE na ni ikoretwe market yo nayo ikithio wega na no aturageria kuona uria kungikorwa no atunyite thoko ciingi thiini wa country ciingi kuvitukirira that
multipurpose facility, common facility. Good, thank you, Chair. Ni wagweta horo wa Kirisho wagwa nikuo Ketepe koragwo watuma dirikane ni murana macamani munene muno wakwari horo wa macani kuria Kirisho utongoretwo ni Deputy President Rigathi wa Gachagua. Hii ni maundu mangi mariko meyumiririe mucamani uyu wa Kirisho ungenda murimi wa macani amenye. Okay. No mende kwira murimi wa macani kuvitukirira mucemani uria twae naguo Kirisho wa majani. Mucemanio wa convened ni Deputy President tondo nikiavetwe mandate makurugamirira sekta ya majani, kurugamirira sekta ya kaua na nginya sekta ya iria. Kuona uria angirutha niguo maundu mamwe gukorwe nwa macenjwe kana maruthwe na undu ingi ngurani uria murimi wa macani angikorwo no akorwe agitetheka niguo avote kunyita mbeca nyingi. Undu wa mbere ni twendaga kumenya nindu igiki kingikorwa ni kiragiria prices ya manjani improve thini wa market. Na koguo ucio ni undu umwe waragirwa thini wa Kericho tuone challenges iria ciikuo ni iriku. Then number 2 ni twaroragia ringi nindu igitumite reforms iria ciakoretwe ni irendwa iretwe irega gukora cie implemented. Then tukiona reforms icio nacio iragiririrwa nundu wa court cases iria ciekuo ciekirirwe ni directors aria maumire aria koro. Then twauma vau ni twaragia tungika atia thini wa value chain, production, processing, manufacturing and variation. Uria tungika niguo tuthengutie kana tuvote ku mitigate challenges iria cievo cionthe niguo tuvote gukora rutwe na way through ya kuruta wira smoothly niguo sekta ya manjani evwe na murimu wa manjani avote kunyita pesa. Na undu ucio no waririrwe tukikava maundu mengi megie those areas na tukiona undu wa mbere manjani ni twaririe tukiona nginya na mone makoragwa na very high taxes and very many. Sector ya manjani ni tuonire koragwa na taxi over 40 iria itaxagwa. Na fuva taxi icio ni tuonaga wana tukiugaga no atweke variation ino kindu kia mbere kurigiriria materials yonthe cia packages kana cia packaging ne itaxagwa. And most of these materials itiumaga Kenya nondo utina ngundi qualities. Mostly to importaga those packages from Sri Lanka. Koguo tukiona niguo twike this variation tungitethwa atia ne thirikari niguo ikorwe ni encourage this variation in our country. Undu wa mbere tukiona no matwererie tax iria ilevagwa kana yagaga levied on packaging materials. Nocio ni undu waririrwe na thirikari ikithengutia that tax. Then number 2 ni twaroririe tukiona ni atia wingi tungika still niguo tuvote ku achieve undu uyu. Ni turanindi machine cia packaging, ni turanindi a common facility nundu taru packaging industry iria ikiricho factory iria imiru ne kuinka more cost irutete manjani meru evire Kericho niguo mapakirwe kuo. Unlike factory iria iwavau Kericho kana Imbomet acio maiva kuve ni magwika variation. Koguo tukiroria no atwende gukorwa twina a common facility fully mechanized ina at a central place niguo mukethi uria ukethaga macani make makabirwa Meru kana Nyeri na Kiambu na kuria kwingi wa na Embu mavote gukorwa no mavote gucemania vandu vamwe magapakirwa manjani mao na manjani mau muisori maume vau makore ni mara cut costs. Niguo ru mavote gukorwa ni meka that variation na mendwe maretere murimi mbeca. Na koguo thirikari ni yaroririe kiona ni kugeria gweka benchmarking ione uria kungikara niguo tukorwe na that facility. Na no mende kuga kiumia kithiru ni turakoretwe na Deputy President in Dubai niguo tuthie turorie that multi-purpose common facility in Dubai kuria andu wonthe aria maguraga macani mathiecaga gwikira variation, blending, packaging, maundu monthe magikirwa under one roof. Na athie no waonire na agikenwa ni undu ucio na koguo thirikari ina reciria riria igwosa
niguo makoro maina that common facility ikoro vandu central ikuviva all the farmers kana all the KTDA factories niguo tuvote gwika that variation turetere murimi mbeca na njira ono ya gukiongera ningi ona mawira na no kuongerera nginya mawira kwe youth ino itu reke gucokia thutha chair Enos Njeru wa KTDA uhoro wa macira maya ma directors hau atia uvoro wa macira ma directors nombuge mavairwe ni mathire magotire na thaino mawakiri nimo maina macira na kavinda ritaka kanwa ne mwene kuga undu ingi wa cira no agweterera tu judiciary kana mawakiri na njanji aria magwete macira mau tweterere mathire watu kirutagira murimi wira uria turongorereti watu kionaga murimi no ni turenda tumukinyie vandu fulani ma directors mathuragwo no mathuragwo ne mathuragwo ri mathuragwo ate undu wa mbere director mathuragwo ni arimi arimi aria my registered thini wa factory fulani angikorwo ni factory A arimi ya factory A ni mathura directors ao na thini wa iganda cia macani wa kiganda kithuragirwa director atandatu directors ya mathurwa ni murimi KTDA ni kite eka subdivided kaneka mark electoral zones koguo thini wa all the electoral zones mathura directors atandatu kwacoka kwarutwa regions ugikorwa tariu thini wa KTDA county wide Kenya ngima kwina region 10 na ciiri sorry kwina zone 10 na ciiri 12 zone ino 10 na ciiri wa zone tondu ikoragwo ekuite factories zaidi ya imwe directors ya factories icio cionthe igikarande ikithura mundu umwe uria guka gwikara thini wa national board koguo ni directors mathuraga board member kana director uria gwikara thini wa national board aria nao mathurwa gwikara thini wa national board nio nao makoragwo maina powers nayo ya kuthura mundu wa kumatongoria aita chairperson toria nie nanie ni chairperson koguo vau niri thuritwe ni directors kana ni board members aria rutwa thurirwe 12 tuke twikare board ria national neguo koguo nie na thurirwe ni chairmanship yakwa na thurirwe ni member aria twikaraga nao thini wa board ya national good oguo hindire ya itinga kana githii kia macani kiagia na mathina murimi agirwo wa mbere gwikia ciuria ciake kuri directors aria athurire true kungigia thina wa wonthe thini wa itinga director nikiakoragwo answerable kwi murimi director igitwe vau niguo akorwe akioversight the operations na managers aria onthe makoragwa makiruta wira thini wa itinga ria majani neguo haya ciuringire nigatha tuhumuke nigatha tureherwo cai ni ndona ndungegeuka na tutikinywa cai chairman bei hana atia riu ya macani na bei etuagwo niki okay one thing no mbuge currently bei ya macani irathie kivrachuitaga tenjoku muno na tembega no no ambugire comparing na last year bei ya macani ni mbega no kindu kiria kina thina ni volumes iria turageria ku move in the market no ithire buyers yetu nundu wa scarcity of dollars tondu macani metu twendagia na ndora buyers ni mara strain kana ni maratura ndora koguo kithira ria matura volumes iria marenda kugura cia macani te mavota kuigura na wingi but on the other side the good thing on the side of the farmer ni gukorwa wana manjani ria matakugurwa na wingi kana nginya na mangikorwa bei twambega tutingi kombea na make wingi tondu murimi no uravevwa ni ndora exchange rate iguru koguo ria twendia kiria twendia ndora ni gukorwa ikiviva murimi but natwire tungikorwa ni twathie kugura indo iria tuguraga either ta fertilizer mevuko ya kupack manjani maundu maumo indo icio cionthe tondu kwa tuimportaga nginya machine riu natwe vau nivo turakorwa tukiumia tondu turagura steel $1 iguru so no mende kwira murimi comparing last year na this year
tuiega ega tondu kwina improvement no wa nginya that exchange rate ya ndora. Yes, good. Warora biashara no ya macani kurima macani gutua macani he mundu ajiria ati atuya macani mebia ukira arimi gukira ene biashara no ina rucio rwega future we hana ati urimi wa macani na biashara eno kambuge ni murimi wa macani na ni murimu miaka mingi undu wa mbere njiariritwo macani ri niguo ni ngiuga na kuga njiariritwo macani ri ni kumaanisha njiaritwe ni mukethi wa macani wa gikethaga macani koguo macani ni makuru kuongera then nathomithwa na macani na maundu monthe mbikite na macani koguo no mbuge mumera wa macani ni mwega na ni unique tondu every day every week macani murimu wa macani akoragwa mugundari na njoke mbuge nginya sector ya macani ni unique tondu thiini wa sector cionthe cianakorwa tukithoma uvoro wacio ta cia sukari na iria ciengi ni corruptsaga no ya macani ndiana corrupts anagakorwa ni gukoragwo na cartels imwe nyingi muno kethira nicio iratuma murimu wa macani ndakagia mbeca nyingi but ni lacokeria thirikari ngatho nundu nio sete makinya makugeria kuthiria cartels na kunyivia this value chain niguo murimu wa macani ongerere mbeca no amende ku encourage murimu wa macani na ni mwire future ya manjani ni gukorwa imbega na taru indino turongoreretie gwika maundu maria mangituma macani magie mbeca vuvo wa miaka tairi ukite murimu wa macani no gukorwa akinyita mbeca mbega ni tukoretwe tugitwara arimi a macani kundu kuria kwina uthei wa macani wa grade kana manjani mama metagwa orthodox thiini wa market mama ni manjani maria thaino maina demand muno na maragurwa na mbei iguru na thiini wa KTDA ni only 10 factories iria irathia orthodox factory no ciingi 61 irathe ya manjani mama nomo mama twetaga CTC koguo ni kumaanisha factory iria kumisie na advantage tondu manjani mao ni mega na riu turarongoreria kuongerera factory ciekire macini cia kuthia orthodox niguo tuthia na mengi tondu demand iguru na mbuge manjani ma orthodox tikwa tugakura maria twina mo niguo tware manjani mengi niguo tuthia orthodox manjani no maria undu uria tugeka ni macini tukureta ngurani niguo ivote kuthia grade ngurani yume uria orthodox kana bias marenda manjani maume mabana orthodox macini ithiaga macani ikivira igetigwa nita kamururi gaikavire koguo iyo niyo itagwa orthodox na riria muguri agura macani mau makigura maina mbei iguru muno na koguo factories nyingi cia KTDA over factory 25 daino ni ireka expansion thiini wa factories niguo turete macini ino na thirikari ni iria ni kutethereria murimi imave grant ya 1.2 billion niguo tuvote gwikira macini ino tondu ni very expensive macoka ni mara collaborate na county government niguo nayo county government ikorwe ikithecana kigina kiayo kana nginya support yayo ya gutuma cost ya macini ino ithie down na koguo meranira county government ni karuta a third of the cost of this price of the price of this machine national government still wanayo ni karuta a third na factories nacio irute the other balance niguo manyitanire vamwe murimu wa manjani ndagakore no machine yo uguo macani ni mari micamo tofauti macani ni dimenyaga ni ndanywa cai dimenya ni wako mai micamo tofauti na ni makoragwa maganitwe nginya na grade ngorani na mostly tamama tuthiaga macani turutaga grade mugwanja na koguo wa grade yembe yayo na still ni kuringanaga wana kithei wa kithei ki grade yayo na ni gitumi wa kithei kinyitaga price yayo ngorani kuringana na sama wa manjani maria mararuta haya nice tacokia kiria kihana getha tuhumuke gia Salesio Salesio aratwirorera etirumu goko Nairobi githeka muno Salesio arajira Kamau uria chairman Enos Ijero wa KTDA undu cio gweta wa cartels mukurwa na cartels atia
ma macani ti cartels kambuge cartels ni andu kana no mbuge ni ikundi inge kurwa cie vinya muno na cartels ni irwa nacio ne thirikari kambuge tanie no ne mwene kurwa na cartels lakini twanyitanira na thirikari ikarwa na cartels niguo vote kuona andu aria maragiriria thoko ya macani ikurwe ikithii uria batie ni mangirwa na watia number 1 cartels ni mithemba mingi muno taru sector ya KTDA ni tukoretwe tukiuga no twende guseti reserve price kufaria fangi kurwa murimu wa macani kana majani ma murimu wa macani matingendwa nthi ya price fulani no kwina andu engi mareseta kana mare group vandu vao mwena wao maseti thoko yao iria yo etakenda maseti this reserve price niguo mendie macani uria makwenda koguo tukiuga murimu wa macani ndakendie macani na nthi ya $2 kana na nthi ya $2.5 cartels yengi ire vanga uria ikwendia manjani maonginya na nthi ya $2 icio igire koguo muguri uria gauka akenda kuthii kugura macani maraithi no ndakenda kugura mama koguo one thing undu uria turanyitanira naguo ni ku make sure guidelines kana rules iria cionthe ikauka ikina establishwa kana ikaga develop nginya these private companies na andu aria engi mareform no nginya ma conform na ma comply na maundu maria tureka nundu tuonthe tuyarimia macani na tuonthe turaketha macani ma Kenya wana makiendua nthi my private kana ni KTDA ni macani ma Kenya koguo mundu wonthe no nginya avutwe ne watho ucio koguo gutia andu kuga one private aya engi mavana o koguo iyo ni njire mwere tugukora tukirwa nayo na aria engi nao mangikorwa still they know market no makorwe mata magi control prices yeto irege kuthie goro still wanayo no thirikari no erarwa nao macani maturagira ta mbeca cigana kure bururi kambuge kure bururi macani ne mbuga ni maturetagira over 90 billion na out of this 90 billion no ese corporate tax thirikari yosaga 30%. So no either out of 90 billion thirikari ne kugia 30 billion. That's a very good money. No kenethera then the rest siengi gotigwa ne ithie mwena wa murimi na tukena ruta cost iria ngikorwa evo. Neguo. Yes. Thegio ndona ni thaigire tukwamba gwikiria ona twacokereria ni ngorora ciuriria murathi na mbere na gutuma thini wa studio kuri NOC Jero chair wa kabuni ya macani bururi-ini KTDA niwe twina kethini wa studio reke notice uri igire ha citikore kiuria kia thoko ya Papoti Papoti market amundu ajira ni kwina thina na kiu kingire kiu kingina kio guonete haha kiraoria uhoro wa green feather iniguo green feather hena kiuria kirorio kia green feather ona twacokereria chairman NOC Jero twambe tuikiria. Okay. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Wajua aliwe mwega wangu ngororete ku ndi mwega takinya Briko Home ndi igwete mena project teacher
niguo mena project njeru eretwo Eastern Breeze ni twekinyio kuo Ikai Brito Homes mena ngudu thaka atia guku. ni na bei ni fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka Jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Rico Homes, a touch of fulfillment. Onani maragia muno ora olia tunwa twao Dana maigwa makiuga ati thie araya Ungenda kwigwatira rwimbo ruru hinya star 487 star 61 hash no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe Good, thank you. Ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV turekererie nderetio no ikoni urimi wa macani na guthaitira murimi wa macani na thini wa studio mwiroreri twina NLC Jero niwe chairman wa KTDA. He maundu meri chairman tugithie bureki ingenda ogwete horo wa macani ma maretwo Purple Tea na Green Feather. Okay. Wa mbere no amende kuga Purple Tea te macani mengi twina mo thiini wa Kenya na koguo macani mau still ginya thoko ya mote kwa well established tondo thoko kuraringana na demand and supply and mostly in demand kuga kugia na demand ya kindu no ari nginya supply yongagiririkaga koguo no kethira gutae na demand supply andu wengi muno temenda kuthira ini irio koguo no amende kuga ni manjani matae na demand muno lakini kwi aria mainao mainamo no aturageria kugeria kuona uria tungigia thoko ya mombega neguo. Then number 2 ne kiuria kigie Greenland Feather Greenland Feather kambuge ni microfinance kana ni subsidiary iria yo indiraga na uvoro wa mikovithirie ya mbesa kwi arimi yetu na ni subsidiary imwe twaroririe ibatie gukorwa igitethia murimi kugicaga mbesa cia raithi mbere ya tugatonya twathurwa subsidiary no ya vesaga murimi loan na interest rate ya 21%. Na koguo tukiona murimi no uravivinyiririka muno riria hakova ciringi 100 aracokia rigana ria 21 koguo twaoka tuona ndiratethia murimi interest yekiritwe iguru niguo in return murimi akavewa dividend na dividend no murimi akavewa ana subsidiary imekite profit ya milioni anakorwo ni 700 ugagutua kugaira kwi members onthe a Greenland Feather ukethira murimi akinyita dividend nginya cia ciringi 100 tondo ikavesa no kuringana na kilo iria enacio akorwo ina kilo 200 dividend cia rivona ingotore ukanyita nginya thia ciringi 300 koguo tukiona murimi ndaratethwa na njere yo tondo kwaracaika twatonya twekurukirie interest rate kuma gwi 21 to a single digit rate ya 80% iria ya effective from 1st January 2022 nondo twe twatikire office first on 28th June 2021 koguo mweri ucio kana mwaka ucio ana ukivingirira watigaritie mithenya 3 koguo twambiririe wira mwaka ukiambiriria first financial year 1st July na mbuge changes icio twekire arimi aria mavotaga gukova mbesa kwa Greenland Feather rate 21% maya nini kuma twekurukia interest rate from 80% arimi acio mongererekire na more times 3 the number ya aria makovaga aria makovaga ati 21% maya arimi ta ngiri 80 thaino aria marakova ni over arimi ngiri 300 na koguo nginya loan portfolio yauma from
2.5 billion yambata thaino twi more than to about 10 billion loan iria turakobiria muri koguo avanu ambuge murimi aratetheka na njira imwe anyite roni rwa raithi anakavanda kanyite dividend koguo ka interest gaka kanini arachanjwa niga gutuma operations na administrations ya these subsidiary ithi na mbere no riri chairman murimi ekunengerwo kiria akomba murimi anengagirwa kiria akomba na koguo na niturenda mbaire tukorwe twina kindu giretwa financial literacy tondu kuma tene murimi no agire thina wa kuma riria interest rate ya iguru murimi averwe maroni akire mwane kuriva koguo re mwane kuriva akithia kindivert akithie gukova kundu kwingi mbangiri ciingi koguo agikuania maroni monthe no ningienda kuga these directors mathurirwe ni mekire wega arimi onthe aria maina maroni maria mai marito maukire magikatirwa makiwethirwa interest yo ya ekuo yonthe makinambiriria guchanjwa na this low rate ya 80% na koguo nwambuge ni marakena ni Greenland feather aria amwe maekuo tondu kiria makova nikio manengagirwa na still mbuge nundu wa innovations arimi acio nginya ni mavotaga ku access mbesa na thimu riria murimi angikorwa ena emergency na ina vata wa mbesa na tia vata kuthii nginya bangi kuringana na kiro iria angikorwa ena cio niguoca thimu yake tondu kwina application kana app iria mavetwe kana mandeveloperetwe ni KTDA mathiicaga mundu agena vivinya kana akinaroria arenda mbesa cigana akova mbesa ikinathie thimu yake akinathie kuruta mbesa kuria kuthie kuruta thegio nitugucoka uha innovation no reke nyambe ngwire gitumi kia nguria kiuria kiu tondu murimi aranjira arakombire ngiri 3 green feather aratumiro ciringi 800 riu ekuragia atiriri kai kurathie atia no mende kuga ni wega mundu kurumiriria uria kungikorwa kana kitumi kiria kingikorwa ringi ndarakova ndaravewa mbesa iria akovete na no mende murimi ucio atwire uma kana ni kwara arekaga top up ya loan tondu arimi engi ni mekaga top up matakumenya mundu mbesa iria gukova na yakinyirwa ni mbesa cigana tondu no ethere top up no nginya ni ukorwo kiriva uriveroni ruri ora na ruo ruonthe ucokio chanjwe interest ciaruo then kiria gigutigara nikio kunengerwa koguo ni atwire uma arakovaga neguo hena point ya fata muno ndaigua kuma kuri chairman uhoro wigi financial literacy murimi wa thomithio uhoro wa besha gucihũthĩra eguthomithio nu ni ethera mwarimu kana inyo mukuruta erocio kana athiaga atia okay kwambuge financial literacy ni twikaga muno ta directors mavinda maria twanyitanira na managers yaria twinao tugitare mimesemanio thiini wa factories kana tukithie ivandari kuria ire na ni tugendaga na managers yetu aria twinao aria maina ugi kana skills cia uthomithania wa mikarire na miturire nundu wa matumiri ma mbesa na uria nginya mundu angivota gwitethia koguo ikoragwo enjukumu yetu twi jointly directors na management na mbuge ni tukoretwe tukiruta na no tukuthie na mbere na kuruta tondu tenginyeru murimi kabisa good thank you muno waja RK arajera keep up the good work boss Kamau say hi to our boss thank you waja RK thank you maundu mage ma innovation murahete neta mariko guo no mbuge maundu maria turetete ma innovation na gitumi gia tumareta ni challenges iria ikoretwe ciekuo thiini wa KTDA from long time ago KTDA ndivotete gukorwa ikiva murimi information yoria marutaga wira na koguo ni gukoragwa na propaganda nyingi muno thiini wa sector ya mashani iria urethira iraria maveni megie sector ya majani na koguo innovation ya mbere tweka ni ku develop another app kana application ya KTDA iria kavotaga kuva murimi riu information yonthe turenda ku empower murimi na information kana umenyo niguo murimi akoragwe akimenya uria KTDA raruta wira app ino ya KTDA na tuyamirekererio niguo makoro makithoma uria gukorwo ikiruta wira mbere ya to launch officially turenda mambe makoro maina that knowledge information ina gakorwo gikionia murimi kiro ciake iria akithoma nthi kana iria arakethire igoro kana kiumia kithiru kana mweri muthiru
na nwarorie nginya kilo cia mwaka cionthe kuguo riria murimi angienda kumenya arendirie ndui ni kuthie kwi application iyo akorwo ni kwa production agikoma production ikimuonia data yonthe still application ino ikonagia murimi thire tariu mundu ucio kuragia bau akova 6,000 aratumirwo 600 aga aina application iyo ni kumuonia loan ruria ena ruo na mbesa iria atigariti iria afati kureha na iria afati kuriba angikorwo ni mbesa iria ararivirwe cia mwiso wa mweri aketha macani cia tonya bangi application iyo ni kumuonia mbesa cia tonya cigana atinetwe ndui na atigarirwa ni ndui then wavo ni gukorwa still wikimonia nginya maundu ma fertilizer akovete kana alivete fertilizer mevuko igana kana esuriria igana na alivete mbesa cigana na atigaritie mbesa cigana wavo ni tugukorwa still tugikira niri wekirunda kwa data tugakorwa tukionia murimi nginya market report uria thoko ciendua murimi aevau kumuonia uria macani metu marathie na mbere na no amwende kuga murimi no akorwa tena thimo ya smart uria angikorwa tiavota kuona ku download this application twina USSD code iria mundu uria wina thimo ya kabambe angitumira niguo arumiririe procedures icio ciingi cievau koguo tureganania murimi wonde tondu tionde minus smartphone murimi akome USSD code ya *302# akomoguo ni ukeke muretera procedure cionthe kuria arenda kuthie akinaroria kiria arenda kuona *32# neyo tura empower murimi niguo akoragwo akimenya information yonde angivota kumenya ya KTD nginya daily updates thank you good kiuria kiu kenge haya by the way horo wa kiro kuiwo majirane cira yu igethimwo okay uvoro wa kiro kwiwo ni maundu mengi makoretwe kana ni undu wakoretwo kiriswa muno na wananginya na tue tugitonya ni twamenyete kwa na undu ucio na twa raise concern na twauga ni tuguka na njira kana mechanism ya kugeria kiro ciewa undu wa mbere uria twekire ni kuretaga test weight kana mathiga magu testaga kiro iria rathimira murimi macani make mbere ya mambiriria kugurwa koguo twathie kivandari karani ule waoka kugura macani akuage ethiga na kiro ethiga riri ni ria kiro 10 koguo mbere ya macani magurwa no nginya ukorwe kwina witness ya arimi mai kivandari karani yambe athime ethiga riu na kiro akorwo ni ria kiro 10 rirute kiro 10 koguo rikinonania kiro ni mbega murimi akinathie kugurirwa manjani asante ati ni mwacenjia urihi wa bonus from August to November kama uria kiuria kiu okay one thing nombuge bonus tenjenjie kuma August to November nombuge last year twarivite bonus mweri wa mugwanja na tukiriva bonus mweri wa mugwanja kamau arimi ni maririre muno ni makenire maria mbesa tene no vuvo wa kuria mbesa tene arimi ni macokire mathiria mbesa tene na maria thina koguo gugikinya December thigukwiri arimi maricaga kana mavotaga kugura tonyamu twa thiguku makiria na family yao makenete December yakinyire arimi matai mbesa sukuru ikirugurwa January still ciakorwa irarugura murimi atai mbesa na koguo kiriro kia murimi twakithikiriria na tuona majority ni aria mararira na matarenda mbesa iri vwatene ringi mbere mbesa cia rivagwa November no this time round twauga atiriri tituriva November na tituriva January tituriva July no ni tukururia kavinda kara kangikorwo gaikagiririku varia murimi angivota kurivirwa mbesa ciake fuvo wa gukorwo ni twendetie manjani monthe na tukarivwa niguo murimi avewe mbesa ciake kavinda karia kagiririkite no amende kuga bonus ya mwaka uyu ni turiva murimi na kiro iria guketha mweri wa kenda mweri wa kenda avingirira tukiriva mbesa cia mweri ucio wa kenda tondu turivaga kiumia kia mbere the following month koguo ni kumaanisha tukariva mweri wa 10 bonus ikiuge kinye between date 10 na 15 arimi yonthe magakorwo makiria bonus asante haya otogiatagira cai ndio kana ne gutha githatire cai uyu ka witikire riko kana ne gwitika ugitikire riko good morning Kamau uria chairman Ijero about threats
of retrenchment of KTDA staff. Atedu mararuta ira na guoya kuna retrenchment no macokerie kiu bona njeru. Okay. No amende kwira staff wa KTDA ni marute wira matai na guoya. Na gitumi gia staff wa KTDA magia guoya wa kuona no maritrenchwe ni gukorwa management fee iria ya chanjagwa ni KTDA ni ra reducewa nundu wa reforms iria ciukite ika reducewa from 2.5% to 1.5%. No ati undu uria kuri ni ati anaya reducewa staff amwe aria marandikitwe ni agent ni mauka moswe ni factories. Koguo staff makore matai na guoya tondo wao no magakora riu mai mwena wa factory magakora mai answerable kwe directors na management ya factories. No aria mai kuo mwena wa agent nao magakora mai answerable kwe agent. Koguo no mende kuga sector no area mwe gutie kuria aruti a masani a sector ya manjani marathie na nwani mere marute wira meyumireretie nego matari na guoya. Good. Neturaigure horo wa fertilizer ira ya raithi. President araniriire dikana fertilizer no ginya kwa macani eku ya raithi kana hena tofauti ya eno president araniriire ya ira nera hiyo kaga kuria macani ni tokore no ya president ya muthenya wa ira ya shiringi 2,500 ne ya bebe tu. No mende kuga thirikari ni tunyitanagira muno nayo iguru rigie gutethia murimi. Tariu kiambiriria last year fertilizer ya umaga 5,600 iyo ni mbei iria KTDA aguraga fertilizer kuma Russia. No ngiathiecaga ndukari mundu wa kawaida endagirwa muvuko wocio wa fertilizer ciringi 3,000. Koguo nundu wa kindu gitagwa economies of scale kugura kindu na wengi arimi maka benefit na economies of scale. Then muvuko uyu wa kana 5,600 thirikari ni atonyerere igeria go subsidize kana kureta cost ya muvuko ucio nthiringi niguo murimi ndakaugure na 5,600. Thirikari ikianirira murimi ndakareva muvuko wa fertilizer iguru ria ciringi 3,500. That is last year na niyo fertilizer iria marekirire macani ri mwaka uyu. Murimi thirikari atuva ya rivera murimi wa vai muvuko ciringi 2,000 nega na rimwe kuma kwi 5,600 murimi akena riva 3,500. This time round niracokeria thirikari ngatho ringi tondo still in the budget ni maaroketire mbesa cia go subsidize fertilizer ringi ya mwaka uyu KTDA iria raonda kuma Russia ni rauka na mbei ya between 3,000 na 3,200 bau uguo na nireciria still thirikari no ego subsidize niguo murimi atikagore nthi ya 2,500 uguo thirikari irauga niguo murimi wa manjani yako agukorwa akigura fertilizer tondo nitukunyitanira na thirikari niguo evote go subsidize. Thank you. Tunadeka taithano guo turekia dereti bona eno Sijeru chair wa KTDA na no nyende kumenya ruha nenie wira uri ungi KTDA rutaga thiini wa itura tondu mukire kure icagi-ini mwikura matura-ini na matura-ini gukire nikuo community citu ikire nikuo andu magikaraga nikuo andu itumari. Hi tiga ukiwa macani mao ri muri undu ungi mwikaga matura-ini. No mbuge twi subsidiary etagwa foundation. Subsidiary no etagwa foundation ni koragwe kithomithia arimi through programs etagwa holistic economic empowerment. Na these programs nisio imwe ithisa kuthomithia arimi uvoro wa financial management. Number 2 ni iciokaga igakorwa ikivanga maundu megie medical camps. Makathie kuthomithia arimi uvoro wa mikarire ya ugima wa mwiri na kuroria ugima wa mwiri maorganized na ndagitari makathie kuroria arimi for free. Then wakuo still these subsidiaries ni korona programs ya kuthomithia ciana iria mbuge na specifically turoragia ciana cia murimu wa macani na mwana uria very needy na very bright na so far up to now currently that
Foundation ni ikoretwe ithomithitie ciana over 600 ciana iria ithiete ikathoma wega ci bright still wavo ni subsidiary iroragia muno maundu maravutania na sector ya macani undu wa mbere ni uvoro wigie climate climate change ni ira affect sector ya macani muno tondu riria mbura yarega kura macani te mauma koguo igakorwo ina initiative ya kuvandithia miti na wingi muno kambuge so far up to date mwaka uyu nituvandithitie miti milioni 1 thini wa sector kana thini wa Kenya coverage area iria iravutania na macani niguo tuvote kumitigate angikorwo ni thina wa riua muno kwara at least tukorwo no atu attract mbura then no mende kuga undu wingi ni ati program ino ni ikoretwo igitethia muno tondu ni irakorwa riu igitethereria arimi yetu gukorwa makigia knowledge yo uria wathomithwo munthi no ukuvota gukinyeria mundu wingi makagia na ugi ucio haya he kiria kirori hana ndiranyita wega no reke thome tu ota kunyita good morning Kamau na chairman I am Bote director Makoboki we have a problem with KTDA MS ask the chairman how he's going to solve the stalemate dinanyita KTDA MS nekugate wena wanyita nenanyita okay thank you Mr. Mbote kambuge KTDA MS era mina management service na this MS neo ne agent ne services iria ivesanagwa ne agent cia ku manage factories under KTDA koguo MS ne subsidiary ya KTDA ne manager riu all the factories through mena na Makoboki no amende kwira Mr. Mbote thaino ne ava under my leadership kuona challenges iria ingekorwa ciikuo not only we subsidiary ya MS ni kwe all other subsidiaries na challenges iria generally ira affect murimu wa manjani nwangoro ngeisolve number 1 nwanginya tukorwe tukigeria go separate roles cia each and every subsidiary angikorwo ni MS ikorwe ikimenyeka roles yayo ni iriko maundu maria batie gukorwo igika ibatie gukorwo igika ne batie gukorwo igika uria kubatie koguo mauni maundu maria ngukorwo ngiroria na ningo solve Mbote na njira nguhe muno kwa ndagika te mogwo chairman eno sijeru we mweru wira-ini wina ciume igire hihi ongiurio kwa ndeke mwetu kioneki giaku ni kiriku kuri murimi wa macani ungienda uhoro uyu ungienda gugatiga murimi wa macani ha ungienda gwatiga ngumu hana atia thank you kama ne kiugo kiega ne kiuria kiega na no amende kuga undu wa mbere nirenda gukorwa ngiuga kavinda karia ningi serve thini wa sector ya manjani kindu kia mbere ni gutiga ligase na thini wa maundu mothe maria ngoretwe ngika ever from the ground community ira nyumite community ni na ligase nundu watu maundu turene mekirite one thing ni nirenda murimu wa manjani ongerere mbesa mufukore wake ukira iria akoragwa akinyita nirarongoreria uria tungiona murimu wa macani no akorwa akinyita makiria ma ciringi 100 by kilo na tondu ningorwa ni determined to make sure nina solve the issue of quality and sana mwena wa west of Rift niguo tuvote ku unlock market niguo murimu wa macani avote kugia mbesa nyingi number 2 ngorwe nongoreretie muno maundu megie variation niguo nayo still variation yo ni gukorwa ikiani mbesa nyingi kwi murimu wa macani joke bike mongerere ne create a marketing arm iria gukorwa ikimarket macani metu na tuongerere network ya kuria manjani metu marathio twathi uguo murimu wa macani no kuongerera mbesa still njoke ngoro runge implement the T Act anakorwo ni vinge muno ni cases iria cia viriwa magotiri na ni nguria directors yaria kuruma virire case no magotiri marute niguo riu mvote ko implement murimu wa macani agia mbesa na ngirongoreria no andeve murimu wa macani na ovasiringi 100 ningukorwa ngikara nthi na bondi yakwa kiumia gioku niguo tuvote kuroria mathapu tureterwe mathapu ni finance department itwire tungiroria atia tuongerere murimi ringi mbesa cia mweri
ni tondu thaino kwina thina na muturire ni urituvite wa mundu wothe nginya mwandike wanawe Kamau no kore nuraria na mbosi yaku kuongere musaro kamwira transport ni rongererwe maguta ni maravandire maundu monthe ni mavandu koguo kirio ranyita gorethira gitira vota go satisfy kana commit needs iria we nacio the same way niguo murimu wa macani anake aravota arare mwane commit needs na kiria aranyita vai mweri na koguo no mende kwira murimi na ne clarify tondu ni kaundu na ugite ningeka no andu a media mosa unduyu mosire na magikira rate already mongerere na gutireti mongerere no ndu ria naugire twatonya 2021 ni tuongerere rate ya mweri kuma gwe siringi 16 yathie siringi 21 koguo ngena mera difference ire ongererekeire vau masani mongererwe na siringi 5 no ngenauga this time round twekara nthi na bondi yakwa next week ni tukaroria ringi ni tuongerera murimi na mbeca cigana na twaroria tuongerera ni ngacoka ngina tangasira arimi kuma riu kana korwa ni mweri muku mbeca iria manginyita mweri muku tuongerera makanyita na mbeca cigana koguo kaundu kauga kuroga ikiria na nendi uguo ndigerigase mone vai mweri murimu wa manjani no kanyita mbeca ciake na over siringi 40 kana 50 na bonus wanayonde gacio kanyivia siringi 50 neguo thank you bona jeru dio kana we uri mwe waria turaigura mathia ruraya muno to turaigure KTDA maracenjeria guo airport magethie mabururi matiganite okay kambuge KTDA ne thiaga nja rimwe gucaria thoko no kambuge bond kwina various departments iria ibati gukorwa ne irathie gucaria thoko na gutie vandu tukinyetie ta board kana ntanie ngakorwa ne thiete nja maita mengi otho ni ngendaga na tariu last week ni raenja no ngithie nja nurona ni rathiete niguo tugerie kuona maundu maria tungiroria na deputy president na thirikari tunyitanire niguo tuvote kuona murimu wa manjani no atetheke na thoko koguo ningira murimi ndakagie wasiwasi no ndo wakuthie no through my leadership gutinge korwa na safari nyingi cia misuse mbeca cia murimi asante bwana Jero all the best were ni waku mweru ugitongoria KTDA thank you so much reka tukinya hau nigetha tuthomithio ugima wa mwiri wa magego ni ndagitari Peter Irogo wa Shiners mena Jeroge wa Githinji muthenya wa gatano tariki 8 mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Amos Karuri, James Masharia na Peter Mufuri Gicuki kuma Top Gear Lands Kenya neretini ya wendia wa migunda. Wow, kumbe andũ aya makoragwo romantical. I love this.